jayaga maithori njitaga Mũrĩithi wa ngoro ĩno nĩehererie maruo weheragia ruo Torora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo Torora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo Hana wa Panueli akwĩrwo nĩ mũthuriwe akĩgĩa ruo ngoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo weheragia ruo Torora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo Torora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo Torora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo Torora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo Watiai matawa manyu tondũ nduma nĩgũka nduma nene kũndũ guothe matawa nĩmagwatio Watiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene Mwathani hakuhĩ gũka matawa nĩmagwatio andũ ngiri nyingĩ rĩu maikaire makomete ithuĩ na ithuĩ twĩhokete atĩ nowe gũcoka Watiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene Mwathani hakuhĩ gũka matawa nĩmagwatio hakuhĩ mũhikania nĩaroka nwarĩkinya ciugo ciake nĩcio tawa na tũtikahĩtithio ona mogwati magĩũka ndagatũreke
cio cia gũtooria thũ citũ twathĩka no tũrathimwo twaga kũgĩa na nganja gwatiai mata wamanyu mũrĩ na wendo mũnene mwathani hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio gwatiai mata wamanyu mũrĩ na wendo mũnene mwathani hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio Jehovah du hotagwo yore hinya moige hallelujah Negeretie nenemeto Negeretie nenemeto Negeretie nenemeto Munene waita niwe ndehokera Negeretie nenemeto Negeretie nenemeto Negeretie nenemeto Munene waita niwe ndehokera kiugo kiroiga gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũthondeketwo igũrũ rĩakwa ũkahotana mũrũi mbara ndũĩra mbara ĩno Negeretie njĩra ĩmwe ũgacihurunja na njĩra mũgwanja mũnene waita nĩwe ndehokera Negeretie nenemeto Negeretie nenemeto Negeretie
tiwe Ngai ugaruranagia metha cia thũ ugacihũra igacikimanĩrwo nĩ nduma nene mũnene wa ita niwe ndĩhokera nĩngeretie
Bwana Yesu asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranirie maũndũ-inĩ mothe. Na nĩ wega mwĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ marĩa tũteithĩtio niĩ nawe nĩ Mwathani gũkorwo twĩ thĩinĩ wamo. Mĩguĩ ya gĩkuũ ndĩagaga gũikio, mĩguĩ ya kũninwo ndĩagaga gũikio, no Jesũ witũ nĩ arũaga na akahotana. Rekei tũhoe. We Ngai ũhotanagĩra andũ aku, nĩ thengio. We Ngai ũrũagĩrĩra andũ arĩa marĩ aku, nĩ twakwambararia. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru nĩ gũtwĩtĩkĩria gũkorwo tũrĩ ũtungata-inĩ ũyũ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ti kwagĩrĩra ndĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ maku, ti kwagĩrĩra ndĩ mwagĩrĩru gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, no nĩ ngũgũtĩĩa na ngagũkumia Ngai wa igũrũ, tondũ tha ciaku nĩ cinginyĩrĩire. Nĩ wega nĩ tondũ wa ũtugi na ũtorania waku ũrĩa ũtoranĩirie andũ aitũ naguo. Mbara nĩ ingĩhaga, ruo nĩ rũingĩhaga, no we wĩ Ngai mũhotani. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia, na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Nĩ thengio nĩ tondũ wa mbara iria ciothe ũrũĩte citũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa mbara iria ciothe ũrũĩte cia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa wonanĩtie. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Tũgĩthiĩ na mbere na ũtungata ũyũ Mwathani, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũrũagĩrĩra na ũgatũhotanĩra. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Wĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe, na wĩ mwagĩrĩru njĩra-inĩ citũ ciothe. Wĩ mwagĩrĩru we Ngai wa igũrũ mũno, wĩ mwagĩrĩru we mũrĩithi mwega. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ nyonete guoko gwaku, nĩ nyonete ũhotani waku, nĩ nyonete Ngai ũgĩtũtongoria na kiugo gĩaku, na nĩ nyonete ũgĩka maũndũ manene makagegia ngoro yakwa na meciria makwa, na ngakena nĩ kũmenya we nĩwe Ngai witũ. Nĩ tũtuĩte matua mega na marũmu ma gũtũũra tũkũgocete na tũkwambararĩtie, na ma gũtũũra tugĩte we wĩ Ngai. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Wĩra ũrĩa tũkũruta reke ũgũteithie na ũkũgocithie. Ohora andũ aku, rũĩrĩra andũ aku. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku, Jehova tũgĩkũũria ũtũgitĩre ũgitĩri waku, ũhotani waku wonekane igũrũ ritũ Jehova, nĩgetha tũtũũre tũkwambararĩtie na tugĩte wĩ Ngai. Tũhithe moko-inĩ marĩa maitaga thakame, tũhithe moko-inĩ marĩa mageri ngero, tũhithe mĩtino-inĩ yothe ya barabara. Hitha athuri aya moko-inĩ marĩa mageraga ngero na atumia na anake na airĩtu na ciana, no mahithe mĩtino-inĩ yothe ya barabara. Tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ, nĩ thengio mũrĩithi mwega. Tweiga harĩ we Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũĩ we nĩwe hinya witũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na nĩ wega kwĩhoka Ngai na gweterera Ngai. Nĩ wega wona wĩna hinya wa mwĩrĩ, ĩra Ngai nĩ thengio. Wona wĩna thayũ, ĩra Ngai nĩ thengio. Wona wĩna gĩkeno,
ira Ngai nĩ thengio. Wona warahota kwarahoka ũguo na ũgathikĩrĩria mũgambo wa Ngai, ira Ngai nĩ thengio. Kiugo ũhotani nĩ kĩanyu. Kiugo ũhotani nĩ gitũ. Nĩ gitũ kiugo ũhotani. Kĩharo-inĩ kĩrĩa mũingĩrĩte gũtirĩ ũngĩ ũkũnyita gold medal yanyu, nĩ yanyu. Gũtirĩ ũngĩ ũkũnyita thahabu yanyu, inyuĩ nĩ inyuĩ mũkũmĩnyita. Na ũhotani nĩ wanyu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ oro tũteithie na tũririkane mũno, na tũtikanage kũhotanĩrwo ũndũ-inĩ ona ũrĩkũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ataki nĩ nyingĩ, no rĩngĩ hihi no twage gũtaũkwo ũhoro wa attack, no twage gũkũrana attack na mũrimũ. No Ngai nĩ egũtũteithia, tondũ mĩrĩ ĩno itũ nĩ ikagĩrio ruo, nĩ tondũ rĩngĩ wa wĩra ũrĩa wĩhokeirwo nĩ Ngai. No mbara icio ciothe Ngai nĩ arũĩte, na mbara icio ciothe Ngai nĩ ahotanĩte. Ndũkanamakio nĩ ũrĩa andũ mekuga kana ũrĩa andũ mekwaria, tondũ andũ matiagaga kwaria, matiagaga kuga, no mbara no nyingĩ. Ona mĩario ĩkoragwo ĩrĩ o mbara. Ũhotani nĩguo ugagĩrĩrio ngemi, no rũkoragwo arĩ ruo. Mwathani Ngai witũ atũrathime mũno. Gatagatĩ-inĩ ka mĩaka ĩrĩa tũkoretwo na inyuĩ, kana thikũ iria tũkoretwo na inyuĩ, niĩ nĩ nyonete Ngai akĩhotana. Na ndiaragia ndĩna ũhinga ngoro, na ndiaragia nĩgetha andũ maingĩhe kanitha, njaragia ũndũ ũrĩa wĩho. Nĩ nyonete Ngai akĩrũa mbara nditũ. Nĩ nyonete Ngai akĩruta andũ mbara-inĩ. Nĩ nyonete Ngai akĩruta andũ mĩrimũ-inĩ. Nĩ nyonete Ngai akĩohora andũ. Nĩ nyonete Ngai akĩrathima andũ ake. Nĩ nyonete Ngai akĩambararania. Nĩ nyonete Ngai mũnene. Bwana asifiwe sana. Ngona ũhotani mũnene wa Ngai. Nĩ nyonete andũ mambĩrĩirie mĩthingi ya nyũmba makamĩaka na makarĩkia. Nĩ nyonete andũ magũrĩte nyũmba na njĩra hũthũ mũno. Ũguo nĩ tũrĩ na ũhotani mũingĩ mũno wa Ngai, ariũ na ithe witũ. Na nĩ ndĩmwĩraga ona arĩa matarĩ mambĩrĩrie gwĩciria, ndũngĩheo kĩndũ ũtarabata nakĩo ũtareciria ũhoro wakĩo. No nginya wĩra Ngai nĩ ũrenda mũciĩ waku, ona bũrũri-inĩ ũcio rĩ, nĩ ũrenda mũciĩ waku, nĩ ũrenda maũndũ maku marũgame. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ nyonete ũhotani mũnene wa Ngai, ariũ na ithe witũ. Nĩ nyonete andũ magarũranĩirio mũtũrĩre. Bwana asifiwe sana. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũgũkorwo mwĩthuna ya ũhonokio, na nĩ inyuĩ mũgũkorwo mũkĩruta ũira mũkiuga nĩ kũrĩ Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũhotani, kiugo ũhotani kĩrĩ igũrũ rĩanyu. Ũhotani wĩ igũrũ rĩanyu, wĩ moko-inĩ manyu. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũgũikara na ciĩrĩro cia Ngai, ũrĩa Ngai witũ atwĩrĩire no nginya ahingie. Na no nginya eke ũguo tondũ nĩ Ngai. Nĩ nyonete andũ ahonie biũ.
onangi ukamaka onawe ukaigua ni wagoca Ngai muno ukaririkana uria kiugo kia Ngai kiroiga ninyonete andu ahonie andu aririkane Bwana asifiwe sana ninyonete andu maringeirwo ciama Ngai witu ni mwihokeku ona kio kigogona kia Ngai gititigitwo thutha uguo mukiongerereka naguo wira wa Ngai ukiongerereka naguo wanyu ni urakura rekei tutwarane hamwe na mutigetikire gutigwo na thutha tondu uhotani Ngai ni aurekereirie moko-ini maitu uhotani Ngai ni aurekereirie moko-ini maku Bwana asifiwe sana mutikae kurwo ni hinya muthingi ucio urabanga kwenja ndugetigire nyumba urabanga gwaka ndugetigire na ti mbeca iraka ni Ngai nyumba urabanga kugura ndugetigire kugura tiwe uragura ni Ngai Bwana asifiwe sana ninyonete utugi munene wa Ngai ari na rithe witu ninyonete andu mahonetio ninyonete andu marathimitwo ninyonete andu mena manyumba mao na gatagati-ini kariria twambaniriirie ni kuri andu marutite wira nyumba yakwa ndorete kurikia mortgage ndorete ku you see no kera Ngai ni thengi na tene bills itirarihikaga Ngai uria twaragia uhoro wake ni Ngai wi muoyo na Ngai uyu aturite arathimite andu ake na ndetigithiria kurathima andu aria mari ake ndetigithiria gutuga andu aria mari ake Bwana asifiwe sana uguo ni wega mwimenye na mwitauko tondu kwirigwo nikuo kungituma wage kwamukira kirathimo kia Ngai na mutikana ng'ang'ane wira wa Ngai ti wa ngui ti wa bara irathimo cia Ngai ti cia bara Bwana asifiwe sana no tugi wa Ngai ni muingi iguru rianyu ondu wothe ugikika wikikaga na gitumi kia Ngai ciana citu igakinya handu igakua ngoro Ngai agacihonokia kwi mioyo mingi muno yatharirwo anake na iritu ona ngikuhura thimu kunjira uria ngubangite gwika ndire ndakwirorera ndire ndaguthikiriria ndugecirie tuwikaine kundu guothe no thire ndaigua ni ihoya ria ndingimenya ona nie ndi mwana ndina miaka 19 ndina miaka 21 ni ithuĩ tũrahoerwo tũcenji na angĩ makaruta mawĩra meruo mũno me ciana mangĩona ndũngĩra aciari ao Bwana asifiwe sana nĩ ũkera Ngai nĩ thengio tondũ bata wakwa nĩ kũhonokia rũciaro rũrũ no muone ta gũtarĩ wĩra mũrutaga no nĩ kũrĩ wĩra mũrutaga nĩ mũnyitĩrĩire wĩra wa Ngai na indo cianyu nĩ mũhandĩte kĩgongona-inĩ kĩa Ngai igereire thimũ-inĩ ici account number-inĩ na wĩra wa Ngai ũkarũgama na nĩ ngũhoya Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie ahe ũgĩ na ũmenyo no taũku wa maũndũ nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe Bwana asifiwe sana mawĩra mangĩ marutagwo karigwo uguo ni atia Bwana asifiwe sana uhotani tutikaurekereria uguo uthie lekei tuige
no thigu no theru no horo ria wi wama inyo mutigataho ni mathire mutigataho micii yanyu mutigataho migunda yanyu ona ngari cianyu mutigataho. Bwana asifiwe sana. Ona wewe ni njui wina uira woria Ngai agwikire ni wonete uhotani wa Ngai. Uguo tondu ni kwiyarira tureyarira ihinda ritanathira ihinda ritana kundera nijetereire wira ungi mwathani mwaka-ini uyu nijetereire mawiko mangi manene Ngai wa iguru nijetereire utorania waku kuri athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nijetereire uhotani munene moko-ini makwa ona wira-ini uyu no jetereire uhotani waku titheru wewe Ngai ndaria kirathimo kiria gitongagirira kieha kana maithori iguru ria athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana ndaria utugi wa Ngai ndaria wihokeku wa Ngai rĩngĩ ona ithuĩ nĩ tũkuaga ngoro tũkona ta hatarĩ ũndũ tũroiga kana ta hatarĩ ũndũ tũreka no nĩngenetio nĩ ũhotani waku na confirmation ya wĩra ũyũ nĩ ũgarũrĩte mĩoyo mĩingĩ nĩ ũrathimĩte andũ na mĩciĩ nĩ ũrathimĩte andũ na mĩgũnda na maploti nĩ ũrathimĩte ciana citũ igathoma na ikarĩkia nĩ ũhonoketie ciana citũ mĩtino-inĩ nĩ wĩkĩte maũndũ ma gũkũgocithia tondũ wĩ Ngai. Ndakwambararia ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndakũnenehia nĩ tondũ wa ũhotani waku ndagũtũgĩria nĩ tondũ wa mawĩko maku nĩ ũtũhete ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kũrĩ aitũ mararwarĩte no nĩ ũmahonetie rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra nĩ ũrũĩte mbara cia mĩthemba mĩingĩ thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ witũ nĩwe twĩhokete we Ngai wa igũrũ nĩwe twĩhokete we mũrĩithi mwega nĩwe twĩhokete we mwene thayũ na we mwene riri Ngai nĩ thengio tũtikũriganĩrwo nĩ gũgũcokeria ngatho nĩ kũrĩ marutaga wĩra makoiga matirĩ matĩra mandre players kuma rĩrĩa twambĩrĩirie na nĩ nyonete ũhotani waku igũrũ rĩa ũtungata ũyũ nĩ nyonete ũkĩgarũra meciria maitũ nĩ nyonete ũkĩgarũra ngoro citũ nĩ nyonete ũgĩtũhonokia Ngai wakwa mwathani wakwa ndĩna igongona ingĩruta rĩa ngatho rĩa gũkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũhũthĩtie nĩmĩ cia andũ aya nĩ ũhũthĩtie mĩarĩrie yao nĩ wĩkĩrĩte ũrutani mwerũ nĩmĩ-inĩ ciao ũguo mena ũira nĩ marutĩtwo nao no marutane niĩ ndĩna ũndũ ingĩnyiha mũno nĩ tondũ waguo Ngai kuona atĩ andũ aya no maguũrie kiugo na marute andũ aku ĩyo nĩ mbeũ ucio ni ũhotani rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha angĩ matioĩ kũhoya nĩ mamenyete angĩ matieciragia no maguũrie kiugo kĩa Ngai na marutane nĩ maguũrĩtie angĩ matongoragio nĩ guoya no rĩu maratongorio nĩ mũraika wa ũrũme mũraika ũrĩ hinya rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ ndagũcokeria ngatho we mwene thayũ we ũhotanĩire nĩmĩ citũ we ũhotanĩire meciria maitũ we ũtũhotanĩire maũndũ-inĩ mothe ti-itherũ we wĩ Ngai mĩciĩ itũ nĩ kuonekanĩte thayũ na kũrĩa gũtonekanĩte thayũ nĩ ũkũũrekereria mĩciĩ itũ nĩ ũhotanĩte na gũkahonwo andũ makahona ti-itherũ we wĩ Ngai
ciana ni nyitanite na aciari ni uhonoketie ciana ni uhonoketie aciari ni uhonoketie micii ya andu aya gatiga gutahwo ni uhonoketie indo cia andu aya ritwa riaku rirotugira makiria ya umuthi undu uria uratuma ngene muno na ngoce Ngai muno ni kuona ati andu aya no marugame king'ang'a-ini na maria kiugo kia Ngai ni kuona ati andu aya no magurie kiugo giaku na magithomere andu na makiigue undu ucio ni uhehenjete ngoro ino yakwa muno na ngamenya titheru we wi Ngai ni ugarurite miaririe itu rurimi rwitu ukaruhuthia ukarueheria ciugo cia urathoni ukeheria nimi citu ciugo cia irumi ugekira kiugo giaku ritwa riaku rirotugira ukeheria guoya thiini witu ugaturugamia wega kiugo giaku gikahotana tutigotigithĩria ni njetereire uhotani munene ni njetereire uturania munene Ngai kigongona kia matu-ini we wi Ngai ndaria tugi waku iguru ria kigongona giki ndaria kirathimo iguru ria mawira ma ndungata ici ndaria kirathimo iguru ria micii yao ndaria kirathimo iguru riao ona iguru ria ciana ciao ni twambararitie moko maitu na iguru Mwathani nigetha urekererie uhotani ni tukuririkanwo ni Ngai ni tuhandite na riũa ki Isaka magetha maitu reke mokio na riũa Ngai wakwa Mwathani wakwa andu ane mehokekete na maciaro ma mbere na no marathi na mbere na kwihokeka mahandite na ruo mahandite na kieha mahandite na riũa ni njetereire utorania waku Ngai ni njetereire hinya waku muriithi mwega ni njetereire utorania waku muthamaki wa thamaki Ngai wakwa Mwathani wakwa ni ngukena riria nguona uhotani ni woka moko-ini maitu twakire makanitha maingi twakire branch nyingi bururi-ini wa Kenya na mabũrũri-ini ma nanja ni ndakuhoya Ngai ni njetereire uhotani uyu nyamurira andu aya athuri na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi nyamurira o Mwathani no tuhe andu a ngoro yaku andu matari na uhinga andu matari na ruthuro rwa andu matarairio ngoro ni kirindi kiri githini na kiri gitongo andu matari na muthutukanio wa iruka utungata-ini uyu nio ndiririirie nigetha tutungate hamwe thiini wa ritwa ria Jesu tutikurora maratathi maria thi irarora tutikurora ngumo iria thi irarora tukurora uthingu na utheru waku na tondu witagwo Ngai tutoranirie maundu-ini mothe tugaire utungata tugaire utugi waku tugaire hinya waku tugaire ugi waku tugaire utorania waku thiini wa ritwa ria Ngai Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na ithuothe tuge amen amen amen. Mwathani arotuiguirira tha muno uguo twina undu mwega wa gucokeria Ngai ngatho. Bwana asifiwe sana. Ona ningacokeria Ngai ngatho tondu wa miaka iria ngoretwo nayo matuko maria Ngai ahete na ngarora ngona maria matigarite nimo maingi. Bwana asifiwe sana. Ogirutanaga uhoro uyu na ngimemerekagia uhoro wa Jehova
Ngai witũ no mwĩhokeku. Nĩ harĩ ũndũ ũmwe menyete wa andũ a Ngai. Andũ a Ngai nĩ wega gũtwarana nao tondũ nĩ makiragĩrĩria na nĩkĩo mahotanagĩrwo. Kĩrĩa kĩngĩtũma Ngai amũhotanĩre mũno nĩ gũkirĩrĩria mũno na gweterera, mũtegũthethũka, mũtekũinaina, hinya wa Ngai ũkoneka. Nĩ mũkirĩrĩirie mũno na no mũgũthiĩ na mbere na gũkirĩrĩria. Na mũtikuĩte ngoro. Ndĩreciragia ũhoro wa arutwo arĩa 70 ũrĩa mahũndũkire makenete nĩ tondũ ndaimono nĩ imaiguaga. No Jesũ akĩmarũthĩrĩria tondũ mathire makĩmwĩra, mũrutani, ona ndaimono nĩ ciathĩkaga nĩ ithuĩ nĩ tondũ wa rĩĩtwa rĩaku. No Jesũ akĩmera, tigai gũkena tondũ ndona Saitani ahiũkĩte igũrũ akagwa thĩ ta rũheni. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩ ciathĩkaga nĩ inyuĩ, no ĩndĩkenai nĩ tondũ marĩĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Gũkirĩrĩria kwanyu na gweterera kwanyu kũrotũma marĩĩtwa manyu, marĩĩtwa maitũ makorwo mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Tũtirakenio nĩ maũndũ marĩa marĩ thĩ, tũtirakenio nĩ maũndũ marĩa andũ mareciria, tũrakenio nĩ ũhoro wa ũthamaki wa Ngai. Ũguo gũkirĩrĩria kwanyu nĩ kwega, kwĩrutanĩria kwanyu nĩ kwega, kĩo kĩanyu kĩrĩ na ũmenyo na nĩ kĩrĩ na ũtaũku. Bwana asifiwe sana. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Mbegũ cianyu nĩ mũhandĩte mũgũnda-inĩ mwega, mũtitukanĩtie, na arĩa matukanĩtie Ngai amaiguĩrĩre tha. Mwathani arogocwo. Arĩa twambanĩrĩirie na rũgendo nĩ marũhũthĩtie na nĩ mahũthĩirwo nĩ ruo. Arĩa magagĩte njĩra-inĩ no maritũhĩirwo, no arĩa makirĩrĩirie Ngai witũ nĩ atwaranĩte hamwe nao. Mwathani arogocwo. Niĩ nĩ kũrĩ na ũndũ ũmwe ũngĩtũma njokerie Ngai ngatho mũno, kuona atĩ we nĩ ndĩrakuona ũkĩguũria kiugo kĩa Ngai ũguo na ũgatarĩria andũ, ũkahunjĩria andũ na ũkahoera andũ. Kĩu nĩkĩo gĩkeno kĩrĩa kĩngenetie mũno ihinda rĩrĩ. Ũcio nĩ ũndũ ũngĩtũma nyongerere mĩaka. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai amũrathime. Kĩndũ kĩũru no gwĩka ũndũ ũrĩa ũtagĩrĩire, no angĩkorwo ũreka ũndũ ũrĩa wagĩrĩire ũigue ũiganĩire. Humbũria na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 23 na nĩ kwambĩrĩria harĩa kamũra-inĩ. Nĩ tũthomete kamũra-inĩ ga 5, nĩ tũthomete kamũra-inĩ ga 6. Bwana asifiwe sana. Na twakinyĩte kamũra-inĩ ka 7. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngwĩciria nĩ twakinya hau. Ngwendaga tũcoke thutha hanini kamũra-inĩ ga 5. Jeremia 23 mũra-inĩ wa 5, nĩgetha ũthikĩrĩrie wega tũhote gũthiĩ na mbere. Jehova ekuga ũũ atĩrĩrĩ,
matuko ni magoka maria ngarahurira Daudi mundu muthingu ugerekanitio na thuna ya muti na niwe ugathamaka na thiini wa uthamaki wake ugacire o kugacira na ni agatuanagira cira wega na ekage maundu ma kihoto bururi ucio yumuthi uyu ri ni kuri andu arathimire utongoria uyu thiini wa thi muthamaki urathimirwo uthamaki kuma iguru ni Ngai uthamaki wa gutua cira na kihoto uthamaki ugacirio kugacira muthamaki uramenyerera andu a Ngai muthamaki wina ruo na athini a Ngai no tikumaigata ndunyu tikumaigata matukaini tikumaigata migunda ya were ya minoru muthamaki wina ruo na andu a Ngai nigukuoneka thiini wa thi. Bwana asifiwe sana. Kiuria giakwa ni kiu nigukuoneka muthamaki muthingu uthingu wa Ngai uthingu tari wa kwihitha kiugo-ini kia Ngai nigukuoneka muthamaki utari muragani nigukuoneka muthamaki utendete guita thakame thiini wa thi nigukuoneka muthamaki wina ruo na thuria ndigwa na atumia ndigwa na ciana cia ngoriai thino nikuoneka mundu wa gucaira andu ni tondu wa ng'aragu mwathani arotuiguirira tha muno Bwana asifiwe sana. Nigukuoneka ari na reithe witu wewe hari uriri ni mbegu iriku urahanda thuna ikuma atia kuma kihumo-ini giaku kuma gitina-ini giaku thuna ikuma atia ni uri na ugi wa Ngai we ni uri na umenyo wa Ngai we ni uri na kihoto gya uthingu ni uri na kihoto kia uhoro uria wa ma we wina kio kihoto kiu kia uhoro uria wa ma we wina kio Bwana asifiwe sana. Ekwanyu ri mucii kuria uciaritwo ri niwe ucokanagiriria andu kana niwe mahurunjaga tondu niwe twitwo administrator wa indo cia nyukwa na thoguo ri mwari wa nyukwa na muri wa nyukwa ucio mutaiguanaga ni umagayagira indo uria ciagiriire ni uri kihoto thiini wa nyumba-ini ya thoguo ni uri uthingu ukoragwo naguo thiini wa nyumba-ini ya thoguo ni wihokekaga na indo cia mamu wanyu na baba wanyu kana tondu ni makurire utransferite mbeca ciothe ugaciikira akaunti-ini yaku ukimahurithagia irore ungikienda muthamaki mwihokeku atia we utari mwihokeku ungikienda muthamaki utekuherithia andu atia we ukiherithia your brother na your sister ungikienda muthamaki muthingu atia we utari uthingu-ini wa Ngai
Mwathani arogocwo. Ũngĩenda atongoria ehokeku atia, nawe andũ arĩa ũnengeretwo erĩ ũtongorie, athoguo na arĩa mũciranĩirwo nao nĩ ũramahinyĩrĩria. Ndũgĩtige kwĩra Ngai atũhe mũthamaki mwega kana thamaki makorwo marĩ ega, tondũ nawe ndũrĩ mwega. Ũrenda gũtongorio wega nĩkĩ? We harĩ ũrĩ nĩ ũtongoretie wega. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. We nĩ ũcio ũhatĩrĩirie. Nĩ ciana irĩkũ icio ũhatĩrĩirie? Nĩ andũ arĩkũ ũcio ũhatĩrĩirie? Na wĩ kĩgongona-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru. Nĩ atĩ ũguo wĩkĩte. Ngai witũ nĩ akũiguĩrĩre tha na njiguĩrĩre tha. Daudi agĩtangathwo ta mũndũ mũthingu. Agĩtangathwo arĩ mũndũ wĩtigĩrĩte Ngai. Agĩtangathwo arĩ mũndũ mũthingu wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nyũmba-inĩ yaku we nĩwe Daudi waku, ũratua cira atĩa? Kana ũrĩa aciari arĩa magayũkanagia ciana, ũyũ nduĩte kwa mũthuri ndiendaga kũmuona, ũyũ nduĩte kwa mũtumia ndiendaga kũmuona. Ũrathamaka atĩa gwaku mũciĩ? Ũrathamaka atĩa kwanyu mũciĩ? Nĩ ũratua cira na kĩhoto. Aciari nĩ maiyĩtwo mbeca nyingĩ mũno nĩ ciana ciao, arĩa makũrire na mena indo. Ũgakoraga ciana nĩ ciihũrwo nĩ roho wa ũkoroku. Ũrĩa warigia riko na nyina agakorwo nĩwe waonoria mbeca ciothe akaunti-inĩ yake. Makezi macio tũrĩ o namo. Ngai nĩ akũhotanĩre, noguo tariĩ wĩtie ũgetagia mũthamaki o tawe nĩgetha mũtwarane. Wakorwo wĩ mũici, mũthamaki ũgetia mũici nĩgetha mũiye nake. Mũtongoria ũgetia mũici nĩgetha mũiye nake, nĩgetha mũgĩtwarane. Ngai witũ nĩ mwega. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ atũririkane mũno. Ũthamaki wa Daudi wagerekanirio na thuna. Ĩrĩ ũtungata waku harĩ ũratungata kwanyu mũciĩ, gwaku mũciĩ, o harĩ ũrĩ ũragerekanio nakĩ? Kana wĩ mũndũ wa kwahũka mwena wa itherero, wona tarĩ kuo kwĩna kĩro? Kana wĩ wa kwahũka mwena wa rũgũrũ, wona tarĩ kuo kwĩna ũkĩ? Kirĩrĩria ũtorie mathĩna ma mwĩrĩ ũyũ. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 6, matukũ-inĩ make rĩ, Juda nĩ akahonokio. Bwana asifiwe sana. Nake Isiraeli atũre egangarĩte, narĩo rĩtwa rĩrĩa agetagwo nĩrĩo rĩrĩ Jehova ũthingu witũ. Githĩ ndwakĩririkana tũgĩthoma hau? Mwathani arogocwo. Nĩ ciana cigana ũhonoketie cia mwarĩ wa nyũkwa, cia mũrũ wa nyũkwa? Nĩ ciana cigana ũteithĩtie cia your brother, cia your sister? Bwana asifiwe sana. Your brothers na your sisters nĩ igana ũhonoketie? Nĩ wa Juda mahinda maya?
kana wonaga tari urimu wao guthina kwao ukonaga ta matari hakiri ni mari na witikie ni mari hakiri ri makiwe wi brother yao ria mutongo makiwe wi sister yao uri otamateithagia ni moi. Bwana asifiwe sana. Leke Juda honokere moko-ini maku. Leke Juda ahonokere moko-ini maku. Andu aingĩ matingĩtĩkĩra brothers ciao kana sisters ciao irĩre moko-ini mao. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ Ngai ũhonokanagia ũnyitagĩrĩra nowe wanengerwo indo cia kũnyitĩrĩra nginya family yanyu nĩ kũmathinĩkanio mathinĩkanagia. Ngai arogũteithia. Reke Juda, Jerusalemu, matũũra marĩa Ngai akwĩhokeire mahonokere moko-ini maku. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 7, tondũ ũcio Jehova ekuga ũũ atĩrĩrĩ, matukũ nĩ magoka marĩa gũtagacoka kwĩhĩtwo gũkiugagwo atĩrĩ, o ta ũrĩa Jehova atũũraga muoyo, o we ũrĩa warutire ciana cia Isiraeli bũrũri wa Misiri. Kahinda no gegũkinya andũ matige kwĩhĩta, andũ matige kũgweta rĩĩtwa rĩa Ngai na itherũ. Bwana asifiwe sana. Hinya wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu na mĩhĩtwa ĩrĩa mwagĩa nayo mũkamĩhingia. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 8, no nĩ kũrĩhĩtagwo gũkiugwo atĩrĩ, o ta ũrĩa Jehova atũũraga muoyo, o we ũrĩa warutire ciana cia Isiraeli bũrũri wa mwena wa gathigathini, ona mabũrũri-inĩ mothe marĩa acitwarithĩirie nacio nĩ gũtũũra igatũũra bũrũri wacio kĩũmbe. Ngwĩciria nĩ twanyita harĩa twakinyĩtie Jeremia. Mwathani arogocwo na nĩ tũthomete wega na ngwĩciria rĩu nĩwathi ũririkanĩte. Nĩ nyenda gũkũririkania tũtikae kũũranwo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 9. Atĩrĩrĩ, ha ũhoro ũkoniĩ anabii-rĩ, ngoro yakwa nĩ thuthĩku thĩinĩ wakwa, namo mahĩndĩ makwa mothe makanyegenya. Ndariĩ ta mũrĩu, ona ngatuĩka o ta mũndũ ũhinyarĩtio nĩ njohi, nĩ ũndũ wa ndeto iria njiguĩte he Jehova, ona ũndũ wa ndũmĩrĩri ciake theru. Kwanyu nĩ ũrĩona mũndũ ũhinyĩrĩirio nĩ njohi? Ũkona mũndũ ũcio ahinyĩrĩirio nĩ njohi nginya ona agĩkũgeithia inainaga ũũ? Mũndũ ũhinyarĩtio nĩ njohi, mũndũ ũhĩnjĩtio nĩ njohi, atĩ mũndũ ũcio ona ndangĩkũhe rũgano rũrũngĩrĩru atarutĩte roko. Njigua makiuga nĩ kũruta roko, icio ikoragwo irokete moko magatinda makĩinaina. Jeremia akiuga ũhoro wa Ngai ũmũrĩte na njĩra ĩyo. Ririkana nawe warĩ mũnyui wa njohi mũno. Kwanja we mũtumia ũyũ nĩ ndĩrakuona mũthuri ũyũ mwanake mũirĩtu. Andũ ũngĩagarũrire nyeni maita merĩ ũtakundĩte waini tondũ warĩ wayo biũ. Warĩ addict, nĩ watuĩkĩte addicted. Bwana asifiwe sana. Ngai akĩaria ũhoro wa ũkoniĩ anabii, no tũraria ũhoro wa Jeremia mũthenya wa ũmũthĩ. Nake akoiga ndariĩ ta mũrĩu. Mwathani arogocwo.
ngoro yakwa nĩ thuthiku mũno ndariĩ ta mũrĩu ũnyuĩte wohetwo nĩ njohi mwathani arogocwo mũrĩu ũhinyarĩtio nĩ njohi ndiũĩ kana nĩ ũrĩ warĩywo nĩ kiugo kĩa Ngai ũguo ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wahinyĩrĩrio nĩ kiugo kĩa Ngai ũguo Jeremia akĩaria akiuga kuma kanua-inĩ ka Ngai ha ũhoro ũkoniĩ anabii ngoro yakwa nĩ thuthiku thĩinĩ wakwa namo mahĩndĩ makwa mothe makanyegenya mahĩndĩ mothe nĩ manyegenyu na mahĩndĩ manyegenyaga nĩ tondũ wa mũndũ kũmaka ũngĩmaka nĩ ũiguaga nginya nĩ waturwo nĩ mũgongo mahĩndĩ manyegenyaga ta hĩndĩ ya mũriũ wa Nebukadnezaru ũrĩa nyegenyire mahĩndĩ ũrĩa nyangetho ciake ciarekanirie hips ciake ikĩrekania nĩ tondũ wa kuona rũthingo nĩ rwandĩkwo no thamaki wake nĩ wathira na wathire waganu-inĩ wathire mehia-inĩ mahĩndĩ maku we manyegenyagio nĩ wĩra ũrĩkũ Bwana asifiwe sana ariũ na arĩ a ithe witũ atĩ ndariĩ ta mũrĩu ona ngatuĩka Bwana asifiwe sana o ta mũndũ ũhinyarĩtio nĩ njohi nĩ ũrĩ wahinyario nĩ wĩra ũyũ wa mwathani nĩ ũrĩ waikara torĩtwo nĩ wĩra ũyũ wa Ngai nĩ mũĩ andũ aingĩ muonaga ti aitũ ndiũĩ kana nĩ mũmenya ũguo ti andũ othe mangĩhinyario nĩ wĩra ũyũ ti andũ othe mangĩhĩnjio nĩ wĩra ũyũ ti andũ othe marĩtwo ta nĩ njohi kana makahinyario nĩ njohi kana mahĩndĩ mao makanyegenya nĩ wĩra ũyũ nĩ andũ anyinyi mũno ũndũ ũcio nĩguo wĩkĩraga ngoro ĩno yakwa kĩeha Bwana asifiwe sana ti andũ othe marĩ na mũrigo kĩgongona-inĩ gĩkĩ we nĩwe wĩna mũrigo wĩ wiki na ndũkarore itherero kana mwana we nĩwe wĩtĩtwo nĩ kũrĩ andũ matagaga toro makomaga na makarĩkia tondũ matirĩ na mũrigo wa wĩra no nĩ kũrĩ andũ matakomaga na mathiaga gũkoma makarahũrwo ũkĩra ũnyitĩrĩre wĩra ũyũ wa Ngai na njĩra ya mahoya nĩ kũrĩ andũ marĩtwo nĩ ũhoro ũyũ nĩ kũrĩ andũ angĩ mokire makĩona ta gũtarĩ ciama irekĩka tondũ ti akinyĩrĩre andũ mendaga kũrũga raini ndũkende kũrũga raini ya kĩama na andũ a kũrũga raini ya kĩama nĩo mathiaga magĩcaragia kũrĩa kwĩna anointing tondũ matirĩ ruo rwa gũkirĩrĩria Bwana asifiwe sana na andũ aingĩ nĩ arĩa mendaga kũrũga raini ya kĩama igũkũ rĩ ndĩronire ta maguta marahũahũire reke thiĩ kũrĩa nĩ kũrũga raini kirĩrĩria raini-inĩ ũkinyĩrĩrwo Bwana asifiwe sana na andũ arĩa marĩ na ruo na marĩ na ũhinyaru nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai nĩo mbeũ ya gũkirĩrĩria nĩo mbeũ ya gweterera mwathani arogocwo toko we nawe wĩ wa kũrũga raini menyerera ndũgatuĩke mũndũ wa mũrũro wa kũrũga raini ũririkane ũhoro wa airĩtu arĩa atano mendire kũrũga raini magĩthiĩ gũkora andũ arĩa mendagia maguta na mendaga kũrũga raini na njĩra ya ũhinga tũhei maguta makĩrwo thiĩ mũkagũre kũrĩ arĩa mendagia no Ngai nĩ Ngai tondũ wa ũhinga wao Ngai akĩmathengia kĩhikanio-inĩ
Muhikania giuka na murango ugicokio. Bwana asifiwe sana. Andu akuruga raini megukorwo makiruga raini. Ndukende gutengerania na maundu mamwe matari na kiguni mari urona na mari uraigua. Tengerania na maundu maria mari na hinya wa Ngai no torania wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuiguirire tha. Ni kuri andu mahihinyitwo makahihinyika. Ni kuri andu mahinyaritio ni wega wa Ngai. Ngai akiaria na kanua ka Jeremia. Ngai akimwira ha uhoro wa nabiri ni ndi muhatiririku. Ngoro yakwa ni thuthiku. Ari na reithe witu. We wendaga kuhitukio raini ni thina munene ucio. Ni ruo runene. Tondu kurugio raini ugukorwo ugithie kuruga raini haha woima hekirwo gakwiro na murango uhingo. Bwana asifiwe sana. Ni kuri andu angi matoi kwamukiria. Ira Ngai akuiguirire tha. Airitu acio gimathie kuhoywo maguta makiamukiria na mamukiria magikorwo mari na roho wotauku makimenya marenda gututunya igai ritu ti maguta mena bata namo no ni igai ritu marenda gututunya ni igai ritu marenda gututunya aya makimenya ni ihinda ria kuhitha anointing ni ihinda ria kuhitha utugi wa Ngai ni ihinda ria kuhitha hinya wa Ngai makihitha maguta mao maitha maguta mao makiamukiria miario ria yaritio makimicokia kuri aria mamikitie. Return to the sender. Tuhei maguta no thie kuri aria mendagia. Menya uria uramukiria na wamukirie na uge wa Ngai. Umenye uria uramukiria na wamukirie na uge wa Ngai. Ni ihinda ria mundu kuhitha kiria gigiake gakenge gaku karacario tuko na muthenya kagerwo ngerwo. Ngai erotuiguirira tha. Uhonokio ucio waku kwi mundu uretha uria gukuguithia ume thiini waguo. Hitha kiria gigiaku tondu kirimu ni giguka na giguka ari we target tondu we niwe mundu uria mugi. Kirimu ni giguka na giguka ari we target. Bwana asifiwe sana. Ndiye kana nituratwarana ati namo mahindi makwa mothe makanyegenya ndarie ta muriu ona ngatuika o ta mundu uhinyaritio ni njohi ni undu wa ndeto iria njiguite he Jehova. Ndeto iria Jeremia aiguite he Jehova nicitumite ario atuike addicted kiugo-ini giki kia Ngai tondu aiguite ndeto nditu, ndeto cia uhotani, ndeto cia wega mutheri, ndeto cia urutani. Agakena agakenereruka agathia kiria gwa kihinyagiririo. Bwana asifiwe sana. Na hinya wa Ngai ukonekana. Na ndumiriri igwite cia Jehova ni ndumiriri theru. Ndumiriri theru cia Jehova
ati na undu wa ndumiriririe njiguite cia ketheru thiwire andu aya ndi mutheru thiwire andu amatigana na mehia Jeremia thiwire athamaki merire ni ndi Ngai mutheru ndi Ngai utacenjagia ndi Ngai utalianagira gikombe utanyuanagira gikombe kimwe na daimono ndi Ngai utangikara metha imwe na shaitani ndi Ngai urwagirira andu ake Jeremia ni ndi Ngai uteithagia andu ake ndi Ngai uhithaga kiria endete thiini wa andu ake agakigitira na ndari handu Ngai atangikuhitha okorwo nduri wamenya okorwo nduri wamenya gutiri handu Ngai atangikuhitha taririkana Musa thikiru ahithirwo ha mai-ini na ni mwana wa mieri igana we no utinda mai-ini swimming pool-ini kuma rucini nginya hwaini ukurwara homa na wi mundu mugima Ngai ahithaga andu aria makuite ndumiriri cia ketheru na andu aria makuite ndumiriri cia Ngai theru ni gukorwo makoragwo mahanite ta maritwo ni uhoro uyu. Bwana asifiwe sana. Maiguaga ndumiriri cia Ngai makainaina ndi kumenya Ngai uyu ni mutheru onawe menya ni gwitwo wititwo ni Ngai ni guthurwo thuritwo ni Ngai ni kwamurwo amuritwo ni Ngai na wi muhithe handu andu marigagwa wakuriire ku angi makuragira moko-ini ma andu oru no wakoraga moko macio matina kwihia tondu wi muhithe ni Ngai wi muhithe ithanji-ini riaku ona ni ndi muhithe karui-ini gakwa na ithanji-ini riakwa ni undu wa ihinda ta riri. Bwana asifiwe sana. Ati ni undu wa ndeto iria njiguite he Jehova ona undu wa ndumiriri cia ketheru Ngai witu ni mwihokeku tathikiriria uigue thiini wa kamura-ini ga 10 ni gukorwo thi ni iyurite itharia ningi bururi wothe ni ta kurira urarira na kigi ni undu wa kirumi kiria urumitwo naguo urithio waguo wothe wa weru-ini ni kuma umite onaguo uhoro wa andu akuo wa maundu maria mekaga ni muru ona hinya uria menaguo ndwerekereire. Mwathani arogocwo ni gukorwo thi iyurite itharia cia miri ino na itharia cia maundu maria mega na itharia cia andu aria Ngai ombite na Ngai endete magathario thingu ucio na utheru ucio magitharanagia na miri ya waganu thino iyurite andu maratharia kila kindu thino iyurite itharia thino iyurite andu aganu thino iyurite andu mena uhinga makanitha-ini kuyurite itharia biashara-ini kuyurite itharia mawafisi manene matuikite rujini nigetha uheo wira no nginya uthario nawe Ngai witu ni mwihokeku nigetha uhitukirio runi no nginya uthario nawe ni manager wa bengi na munene wa runi the iyurite itharia gutire kondu itharia itari no tutiendaga kwirwo uguo Ngai ni arekereirie kirumi ni tondu wa waganu uyu
Ngai nĩarekereirie kĩrumi nĩ tondũ wa mehia maya. Wona mwanake mũnyinyi, mũirĩtu mũnyinyi maiyũrĩte ũtharia-inĩ. Thayũ wa Ngai ũkagĩrwo handũ thĩinĩ wa meciria-inĩ maitũ, no kagĩrwo handũ thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ. Atĩ nĩ gũkorwo thĩ nĩ iyũrĩte itharia, ningĩ bũrũri wothe nĩ ta kũrĩra ũrarĩra. Maithori maya nĩ mekuongerereka ona bũrũri-inĩ witũ. Maithori maya nĩ mekuongerereka ona matũũra-inĩ. Maithori maya nĩ mekuongerereka ona mĩciĩ-inĩ. No nĩ kũrĩ Ngai ũgarũranagia mũikarĩre na mũtũũrĩre wa mũndũ. Nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene. Nĩ kũrĩ atumia me roho ta wa Jezebeli. Nĩ kũrĩ arũme mena roho ta wa Ahabu, wa kwĩrirĩria kĩndũ kĩene marĩrage maithori. Mĩgũnda ĩrerirĩrio nĩ arũme na makamĩtunyana. Ũcio nĩ roho wa King Ahab. Maguta ma King Ahab umenye nĩ Jezebel, nĩ maguta ma ndaimono, atĩ horera na ũkĩrĩo rĩ. Ũcio nĩ ũndũ wa gũkũgia. Marũa ma gĩkuũ nĩ mandĩke nĩ Jezebel. Marũa ma kũninwo na maruo nĩ mandĩke nĩ Jezebel. Tondũ arenda akorwo nĩ ũratawara makanitha. Arenda akorwo nĩ ũratawara igongona cia Ngai. Ngai ũrotũhitha mũno. Na tondũ athĩnjĩri Ngai nĩ magĩte gwĩtaũkwo na makaga kwĩmenya, marũa ma ikuũ cianyu nĩ mandĩke, na inyuĩ mũtiĩhonokio nĩ Ngai ta Elijah ona kana ta Elisha. Tondũ roho wa mwĩhĩtwa mwĩnaguo no mũtiraũhũthĩra, ona mũtiraũmenya wega, na mũtiraũtaũkwo. Kĩrĩa mũretha nĩ ngumo. Mwathani arotũiguĩrĩra tha na gũkena na kũrathimwo nĩ arĩa megũtaũkwo nĩ ũrathi ũyũ na kiugo gĩkĩ. Jezebel nĩ arahũkĩte na arahũkaga nyũmba ya ũthamaki, nendaga gũkuhĩrĩria maguta ma Ngai, na nĩ mwekwambĩrĩria kũnina. Ngai ũronjiguĩrĩra tha na ũiguĩrĩre andũ aya tha, no mahingũre maitho. Bwana asifiwe sana. Anabii nĩ moragĩtwo aingĩ. Ũndũ ũcio nĩ gwĩcokera ũrecokera. Ahunjia nĩ makuĩte ikuũ ciĩkĩriga, na no megũkua ikuũ ciĩkĩriga. No Ngai hingũra andũ aku maitho, marũgame mwanya-inĩ na ithenya-inĩ. Tondũ thĩ ĩno nĩ gũtharia ĩratharia wĩra waku, na ĩraũtharia kũgerera kũrĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku. No roho wa Jezebel ngwĩre nĩ wĩhithĩte mũno, wĩhithĩte mũno, no menye ũkoragwo nyũmba-inĩ ya ũthamaki. Ngai ũyũ nĩ atũiguĩrĩre tha na Ngai atũteithie, nĩgetha roho wa Jezebel wehere nginya mĩciĩ-inĩ itũ, wehere nginya matũũra-inĩ maitũ, wehere nginya bũrũri-inĩ witũ. Tondũ thĩ ĩno ĩiyũrĩte nduma. Jezebel wa ihinda rĩrĩa nĩ amenyekaga nĩ Jezebel wa ihinda rĩrĩa aroiga Mwathani agocwo. Kwĩna thĩna. Nĩ mũraika wa nduma agetua mũraika wa ũtheri. Ũrĩa wĩna matũ ma kũigua nĩ akĩigue ũrĩa roho wa Ngai araria. Jesũ akĩũrio nĩ arutwo ake, mũrutani, waragia na ngerekano nĩkĩ?
urutanaga uhoro uyu na ngerekano niki Jesu akimera nigetha mwarora mukaga kuona na mwaigua mukaga gutaoko ni njui Jezebel no wende gutaurirwo na njira nditu Ahabu no wende gutaurirwo na njira nditu uhoro wa Jeremia no wende gutaurirwo na njira nditu no waruthiriria no wage kuona no roho wa Ngai ni arona. Bwana asifiwe sana. Ati ni gukorwo thi ni iyurite itharia ningi bururi wothe ni ta kurira urarira na kigi maithori maya ni tuthaithei Ngai matikae gutukinyirira ni tuthaithei Ngai maithori maya matikae guitika tone mahariririku maithori maya ni tuthaithei Ngai ari na reithe witu bururi witu ndukae guita maithori maya matura maitu tutikae guita maithori maya ruo ruru rutigatukinyirire tiniki bururi wothe ni ta kurira urarira na kigi ni undu wa kirumi kiria urumitwo mundu murume ni iguaga ruo mundu murume ni iguaga ruo ungiruma mundu waku kana andu aku maiguaga ruo Ngai witu ni mwihokeku na kirumi kiruo na kirumi kiminaga iherithia tondu riria mundu akuruma kana riria mundu akuoha endaga uturi uherithikaga Ngai arotuiguirira na Ngai akuiguirire tha na Ngai ajiguirire tha Ngai atutigithukanie na kirumi giki kiria kingikorwo ki bururi-ini witu kiria kingikorwo ki matura-ini maitu kiria kingikorwo wi hau uri kambuni-ini iyo Ngai agutigithukanie na kirumi giki Ngai adigithukanie na kirumi bururi-ini uyu itura-ini riria ndi ona matura-ini maria ngathii Ngai adigithukanie na kirumi riria twi weru-ini weru ni kuga kundu kumu na kundu guku kumu ari na reithe witu kundu guku kumu uthikiririe muno no nyite ndukenda kumirwo ni weru ucio muno Ngai ni agutumanagire tumai wi weru-ini Ngai ni agutumagire tumai wi weru-ini wi ruo-ini wi thina-ini tondu Ngai ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai ni aritha Ngai ndakareke umirwo ni uthio wake Ngai ndukanareke nyumirwo ni uthio waku bururi ungiumirwo ni uthio wa Ngai ni kwagaga wagagaga atongoria mangiumirwo ni uthio wa Ngai ni kwagaga magagaga mwene muoyo aroturirikana mwene uhoti aroturirikana mwene thayo aroturirikana mwene hinya aroturirikana Ngai witu ni mwega ati onaguo uhoro wa andu akuo
wa maundu maria mekaga ni muru ona hinya uria menaguo ndwerekereire ni kuri andu maheagwo hinya ceremonio tondu mawitirie ugakoragwo wi CEO hau no wi CEO ceremonio ugakoragwo wi manager hau no wi manager ceremonio tondu hinya uria winaguo ndwerekereire ugakorwo wi chairman wa munada hau no wi chairman ceremonio ni kuri aria moi uria moi ni kuri maigagwo hau ta puppet tondu ni ceremony. Bwana asifiwe sana. Hinya uria twinaguo wa kiugo giaku Mwathani twakuhoya ukorwo wi mwerekereru ndigakorwo ndirio hau ceremony asiri ndugakorwo rio hau ndoduru ndureka. Bwana asifiwe sana. Maandiko makoiga thiini wa Kamũranio ga 11 ati ni gukorwo anabii ona thĩnjĩri Ngai ni methahitie na atiriri waganu wao ndiwonete uri o nyumba yakwa thiini. Uguo niguo Jehova ekuga. Ngai tuohere ni wonete mawaganu maitu o kigongona-inĩ gĩaku thiini o ngoro-inĩ citũ thiini ni wonete Ngai njohera aria mari arĩithia ku Mwathani Ngai tuohere. Mwathani arogocwo. Ngai eyoneire waganu o kigongona-inĩ. Ngai tuthambie tuthere liganirwo ni mawihia na mawaganu maitu Baba. Haha ni guthaithana kuherana mawihia na mawaganu maitu kuhera mawihia na mawaganu ma ndungata na ngombo cia wira wa Ngai tondu waganu ucio ni wonekanite. Bwana asifiwe sana. Matire na gwetigira kwa Ngai, matire na kwinyihiria kwa Ngai. Ni ciana cigana iciarĩirwo festire ni ciana cigana iciarĩirwo mawabici ma makanitha. Ngai turekere uguo niguo kuri. Mwathani arotuiguĩrĩra tha. Ni atumia iganene mahirĩirwo mahuma wabici-inĩ ma makanitha, machairleader na machairman na machairperson, na makoragira o wabici-inĩ icio cia makanitha. Thugundu ĩrĩa ĩ mawabici ma makanitha nĩ njega. Mĩcemanio mũreka nĩ mĩega. Mĩcemanio mũreka nĩ mĩega. Ĩna Ngai. Kana nĩ ya gwĩciria ũrĩa mũkũiya kanitha. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ngai witũ nĩ arĩ hinya na nĩ arĩ ũhoti. Kiugo gĩkĩ nĩ kĩritũ mũno. Atĩ nĩ gũkorwo anabii na athĩnjĩri Ngai nĩ methahĩtie. Ngai tũthambie tũtherie no tũrekere. O harĩ ũrĩ tumũra kanua gaku wĩre Ngai thambia ũtherie. Ngai ririkana athĩnjĩri Ngai aku na anabii aku mathambie no matherie. Ngai ririkana atumia aya tondũ nĩ maamũrĩte na athuri na anake na airĩtu mathambio matherie. Ona niĩ thambia there
nĩ ndĩthahĩtie Mwathani. Waganu wakwa nĩ ũwonete. Ngai theria kĩgongona gitũ, theria thuri aya, theria atumia aya, theria anake aya, theria airĩtu aya, ona ciana nini. Ngai twamũkĩrie twakaya nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ kwĩhia twĩhĩtie ithuĩ na tũgagũkararia ona tũkoina watho waku. Nĩ tunĩte watho wa Ngai, Ngai ũrĩa we. Ngai tũrekere. Ngai thambia ũtherie. Ũngĩenda thambia there. Arĩithi nĩ twĩthahĩtie. Athĩnjĩri Ngai nĩ twĩthahĩtie. Anabii nĩ twĩthahĩtie. Waganu wakwa nĩ ũwonete Ngai. No thambia there tondũ wĩtagwo Ngai. Thambia there tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ndukae kũhingĩra mĩrango nĩ tondũ wa waganu wakwa. Ndukae kũhingĩra andũ aya mĩrango nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ. Nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩ nĩ gũkorwo anabii na athĩnjĩri Ngai nĩ methahĩtie. Nĩguo nĩ twĩthahĩtie Ngai. Tũthugundagĩra maũndũ ma waganu twĩ thĩinĩ wa nyũmba cia kanitha, twĩ thĩinĩ wa wabici cia kanitha. Na atĩrĩrĩ, waganu wao nĩ ndĩwonete ũrĩ o nyũmba yakwa thĩinĩ. Ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Ti itherũ nĩ wonete ũndũ ũyũ Ngai. Nĩ wonete waganu wakwa. Nĩ wonete waganu wa andũ aku. Tũthambie tũthere Mwathani. Ndekera mawĩhia na mawaganu makwa. Tũthambie tũthere mwene ũhoti. We mwene riri. We mwene hinya. Tũthambie tũthere. Ngai wĩ Ngai. Ti itherũ wĩ Ngai. Ti itherũ wĩ Ngai. Nĩ methahĩtie. Waganu witũ nĩ ũwonete. Waganu wakwa nĩ ũwonete. Gwĩthahia gwakwa nĩ ũkuonete. Ngai ndakwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai. Tũrekere Mwathani. Tũrekere we mwene thayũ. Ndekera we mwene hinya. Mũndũ nĩ arie hake. Mũndũ nĩ arie hake. Ngai thambia there. Ngai njehereria waganu ũyũ. Nĩ ũwonete Mwathani. Njiguĩrĩra tha. Nĩ ũwonete we Ngai wa igũrũ. Ngai wĩ Ngai. Nĩ gũkorwo anabii na athĩnjĩri Ngai nĩ methahĩtie. Na atĩrĩrĩ, waganu wao nĩ ndĩwonete ũrĩ o nyũmba yakwa thĩinĩ. Ngai ndirikana tondũ ũnyonete ndĩrĩ o wabici thĩinĩ. Njiguĩrĩra tha Ngai. Ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Nĩ wataũkwo nĩ ũrĩa Jehova arakwĩra. Nĩ wataũkwo nĩ ũrĩa Jehova aroiga rũcinĩ rũrũ. Nĩ wataũkwo nĩ ũrĩa kiugo kĩa Ngai gĩtariĩ. Rekei tũgwatie matawa ma ũhonokio. Ũhonokio witũ ũmenywo nĩ andũ othe na warĩre thĩ yothe. No tuikie ũtheri wĩna kĩhumo kĩega. Bwana asifiwe sana. Utuike ũtheri wĩna kĩhumo kĩega. Ngai nĩ atwarane hamwe na ithuĩ. Na Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha.
Mandĩko makoiga atĩrĩ thĩinĩ wa Kamũrani ga 12 tondũ ũcio nĩ gũtindĩkwo magatindĩkwo makagwe kuo nĩ gũkorwo nĩ ngameherithĩria ũru o mwaka ũrĩa ũtuĩtwo wa kũmaherithia. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ twagarũrũka, Ngai nĩ ndagarũrũka. Njehereria iherithia rĩrĩ Ngai, ehereria thuria ya iherithia rĩrĩ, atumia aya mehererie iherithia rĩrĩ, anake na airĩtu mehererie iherithia rĩrĩ na ciana nyinyi. Twehererie iherithia rĩrĩ, njehereria iherithia rĩrĩ Ngai, njiguĩrĩra tha Mwathani. Ngai tũririkane, Ngai tũtoranĩrie. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici. Jehova ndũkae gũtũherithĩria mawaganu maitũ, tũrekere, ũtũthambie na ũtũtherie, tũiguĩrĩre tha Ngai. Ndũkae gũtũthinĩkania. We nĩwe wĩherithagĩria athĩnjĩri Ngai, na nĩwe wĩherithagĩria andũ arĩa wendete, anabii aku. Ngai ndekera, lekera thuria na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. We wĩ Ngai, tweiga moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe. Ngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku, ngĩaria ũtugi waku igũrũ rĩa andũ aku. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha. Tũrũĩrĩre maũndũ-inĩ mothe. Twehitha guoko-inĩ gwaku Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Kiriria ina matu na mumenye na ngoro ati kigongona nikio kirutaga andu aria nene na aria
gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa etĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda ihiga na agĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio, makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Musa kũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani, magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo, magĩtwarwo Babuloni magĩtũũra kuo. Mĩaka 70 Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno, akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo, magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire.
muthia turawe mwĩhokeku nginya muthia. No muikarite oginya mukire minogamite yuka ituruthi akimoragia uhoro umaga naku niundu matire mawenjera wega no ni Ngai wendaga kuruta nama ati ndareka mundu akoima na thutha. Thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane waheirwo roho cio atuĩke kĩmũrĩ itho cia ithwa akamũgũragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Kĩmera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo cirotemanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ no Ngai akwo we ndakĩkaga twĩgũithie imbere ya Ngai witũ twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Kwĩnyihĩria mũno Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ hoti. Twakwambararia nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku mũthamaki wa thamaki we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe no gathamaka matu-inĩ. Rekei twĩtĩkie kwĩ Ngai ũhonokanagia, kwĩ Ngai ũgarũranagia. Githĩ Paũlũ ndarĩ mũragani na Ngai akĩmũgarũra na akĩmũhonokia? Nĩ atĩa ũũ Ngai athanĩte wĩke na ndwĩkĩte? Githĩ ndũkĩbatiĩ nĩ gwĩka? Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya mwĩtĩo nĩguo ũtũraihagĩrĩria na Ngai. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wataũkwo mwĩtĩo nĩguo ũtũmaga tũriganĩrwo nĩ Ngai. Ngoro citũ nĩ ithuthĩkangĩte mũno, ngoro citũ nĩ ciagĩte thayũ nĩ tondũ wa matuĩro ma cira wa Jehova.